Okay. Deha ne gode he dumredi ya mashakaya handu-ini ha aini tondu bishop ni murata wakwa na twambiriirie kuina nake twamenyanire o twambia kuina miaka 30 mithiru 30 years ago. Ni na family ino tuna ngwataniro ya miaka waigua ngiuga na JJ time ndio twamenyanire nake wa mbere tugicoka tukimenyana na Saitoti my brother na Saitoti na tukimenyana na Danieli na tugicoka tukimenyana na Maito Dorokadi na andu acio angi othe a family iyo gutire mundu tutamenyanire na tugiikarania wega muno na family citu ikimenyana nginyona mami to Saitoti ndi mutoigwa ndari mundu mwega onoka Steve no akoragwe mukali no tondu Dorokadi na kuria ri mami witu wa irimu uria mwonaga akehitha to ni amenyaga no egukunywo. So nitugikarite miaka iyo muno na tugatungata Ngai hamwe na tukaria thina muno. Ndirikana na miaka ya 1990s nitwathiite kesha ya kuruga mwaka kuu tugathi mathiko na tutiare nginya na ngari na tumeire handu hetagwo Karunga twarugaga irimo gaikuruko kabata speaker twakuaga na mikwatango twina rugate Bwana sifiwe. Na kwa hili mwetikano mwenye Saitoti twaire he mwanake urahitukira hawe mureu arari na Maito ni twamurokeire kiroko tene ngai kuminemwe Saitoti akiruka macicio akimwira tuka gukuonia uria mundu ekawa kiruma Maito muthuri wako gwakiuma tugikara tugikiaragia akamutungata ndire kiamunyitira muthenya ucio akirera kihore na ningi horeri uria no ni tungerutire bara na ndikoni hawa bara tondu twana kirwa nyingi na mundu no ria ni twaruire muno ni twaruire muno. Oh hallelujah. Ona na kai ba oro mutu ditoro go ni twaruire muno ku na kirwa bara ari na muno na twa no nginya tukia kiruire bara yaka mugia kiriate senator na muthuri weho murwana no yule watu kuumithirie agitwira jigwereke leo ani kwaria tugikira kugo twena rugano raihu muno na family ino na nigukiuga atiriri ni kurito gutigwo ni muciari ona tuikarite nake miaka mingi na utaurenda uria twanahunjirio ni mutungatiri JJ twanajikoro tukwambia ndu tukamera atiriri mutungatiri waririkana ati Ngai ari ukakumurora ni wera nadu koguo ona inywe kumwira Ngai ari ukakumurora na tuko torenda ugire mwana arikia gukua okiriria githamba akihaka maguta akiuga ndikurira riki tondu mwana ni arikitie guthi na ndagacoka ni ithu tukamukora ona inywe mwiyumiririe na mwikire hinya tondu Maito ni athiete na ndagacoka riki nginya tene rekei Maito ahuruke horo na agitiria maandiko moigaga gicoka ngiuga mugambo oiga atiri ukenari ni aria othe megukome thiini wa Mwathani nake Roho akauga niguo makahuruka mawira mao maritu ni gukorwo ciiko iria maneka ni kamuima thutha. Koguo ni wega guikara mundu ari na mituo miega ugikara maundu mega uri na ciiko njega tondu muthenya waku wakinya maundu macio ni makamuma thutha. Guga thayo wa Ngai uri utangimenya uri utari uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu no teithurane maundu ngoro-ini cianyu mwikire hinya tondu toria kuinagwo gukua no muhaka tugakua tuti